Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Ngarariga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ndĩracemania na Stephen Kamau na thutha wa kwaranĩria nake ngekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Gũkũ nĩ mũciĩ, nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo na ngakorwo ngĩthomera o gũkũ. Thomeire nursery ĩtagwo Bosco Primary ĩ haha Ngarariga o itũra rĩrĩ rĩa Bibilioni. Ngathomera Bibilioni Primary kuma class 1 nginya class 8. Ngacoka ngaima hau ngathiĩ high school Kinyogoli High School ĩrĩ o itũra rĩrĩ rĩa Bibilioni. Koguo niĩ ngoretwo ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩkũ? Koguo nĩkuo ndereirwo, hatirĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ona rĩmwe itoĩ mĩaka ĩyo ndĩnayo. Na no ũrakĩona ndĩrĩ ona tũmĩaka. Ũyũ ena wathe ndahotaga gwĩtwara na magũrũ make. Wathe wake ũramũnyitire arĩ mũgima mĩaka ĩtarĩ mĩthiu mũno. Tondũ kĩrĩa gĩthũkagia mũno thĩinĩ wa mũndũ wĩna wathe kana hihi challenges iria mũndũ amitaga nĩ ũngĩaga kwamba kwĩĩtĩkĩra. No the moment weĩtĩkĩra you can do mighty na no wĩke maũndũ manene mũno tondũ the moment weĩtĩkĩra ũguo kibe ndigũkũhitha nĩ ũthiaga ona ũkagĩa na bĩba nginya andũ acio ũrarutĩra wĩra monaga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarahota gwĩtwara rĩ na nĩ areka maũndũ maya rĩ rekei tũmũ ona kĩwĩra ona maũndũ-inĩ. Koguo rĩ no njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩ nĩ ndagianaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ sawa ona nĩ ndetwaragĩra nginya marori mau nĩ niĩ ndekaga maũndũ maingĩ no rĩu haha rĩ nĩ gwathana njathanaga ona rĩngĩ nĩ ndutaga wĩra na thimũ tondũ rĩngĩ rĩ ndĩna mĩcemanio ndĩrathiĩ shughuli ingĩ-inĩ ciakwa maũndũ tondũ ndĩna tũmaũndũ tũingĩ ndathiĩ mĩcemanio-inĩ rĩ andũ akwa rĩ ngamabanga niĩ rĩ mbia rĩ rĩngĩ ngwĩkĩrĩrwo bengi kana kũrĩa kũngĩ ngwĩkĩrĩrwo. Rũgano rwake nĩ rwa gũtua nda. Waigua ũrĩa agĩire na wathema. Niĩ ndaciarĩtwo ta ciana iria ingĩ na ngakũra o ta ciana iria ingĩ no ndĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra ngiuma wĩra mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ ndahũrirwo nĩ mĩkora na ndahũrĩirwo itũra rĩa Kwambĩra na rĩrĩa ndahũrirwo nĩ mĩkora niĩ ona ndiaiguire tondũ nĩ kũ knee attack ya handũ stage-inĩ na ya knee attack niĩ ndiacokire kwĩigua rĩngĩ. Ndaiguire thutha ta wa wiki igĩrĩ ndĩ thibitarĩ, na rĩrĩa ndagĩkorire nĩguo hana, nĩndahoire Ngai mũno na ngĩmũhoya ahe hinya nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na mũciĩ na ciana no ndakĩreraga. Koguo nĩkĩo njiguaga, no nĩ njiguaga ngĩenda kũgĩa na hinya mũno na kũmĩrĩria andũ, ndĩmonithie kweri wathe ti kwĩremwo. Ndericire gũcokereria ũrĩa aarĩ na kumania na hau akĩgĩa na wathe. Ndathecangirwo spine tondũ nĩ manicitambire na tũhiũ na the moment mathecangire na tũhiũ rĩ ngĩ paralyze magũrũ rĩu kwa resultire no njikarire gatĩ karĩkũ gatĩ gaka tũraria ũhoro wa 2012 November, it was on a Sunday. Ndirikanaga niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũbiacara na rĩrĩa ngoretwo ndĩ biacara-inĩ rĩ ndarĩ na rori he customer waimaga Nairobi na biacara ĩrĩa ithuĩ tũrutaga rĩ tũrutaga wĩra wa makara na rĩrĩa ndamũkomborithagia rori ĩyo rĩ arĩ mũgeni mũno ndoĩ gũkũ na rĩrĩa anjĩrire thiĩ ndĩmũtũnge handũ stage-inĩ rĩ handũ tũikarĩte rĩ na arata akwa rĩ niĩ ngiuma ngĩthiĩ kũmũgĩra stage-inĩ nĩho ndatakĩirwo nĩ mĩkora ĩyo koguo ona agĩũka akorire mũndũ ũrakua ona anjĩraga atĩ no ngari acokire agĩcoka Nairobi ona ndiamũkomborithie rori. Haha nĩho atuire itua rĩa gũtindĩkana na mũtũrĩre gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ndagĩrĩire challenges nyingĩ mũno tondũ nĩ ndagĩkomire Kenyatta mĩeri ta ĩtatũ na ndagĩtarĩ makĩ break news ndingĩthiĩ rĩngĩ na tondũ ndĩ ngoro nyũmũ kuma tene nĩ ndamerire atĩrĩrĩ niĩ rĩ kĩrĩa kĩangenia mũno rĩ nĩ atĩ niĩ ona nĩ ngĩte ciana nĩ ngũhota gũcirera tondũ kũrĩ ingĩ ona mahũragwo nĩ mĩkora ũguo na magakua no tondũ niĩ ndĩ ho rĩ na nĩ ndakorwo ndĩ muoyo rĩ hau hangĩ rĩ Ngai nĩ ekũndeithia ũrĩa ngũrera ciana irĩkũ na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ first born wakwa arĩ class 6 by then rĩu e university second year haha Nairobi, eh? Second born arĩ class 3, rĩu Erenana High School Erenana gũkũ Nairobi form 3 ũcio ũngĩ ũguo mathiĩte mabanganĩte marĩ tũkenge tũnini mũno. Nĩwanyita? Kwoguo rĩ, ũhoro-inĩ ũcio wothe rĩ, nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno, tondũ ona magũrũ maga hinya rĩ, na ndatuĩka nĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ ndeĩtĩkĩrire na ngiuga o mabiacara marĩa ndarutaga namo rĩ, tondũ mũtwe ndwathũkire na hakiri ndĩ nacio rĩ, I need to continue with my life. Kwoguo rĩ, nĩ ngoretwo ngĩ strain haha na harĩa, rĩngĩ mĩthiĩre ta rĩu kwagĩa mbura ta ĩno challenge ũguo, rĩngĩ ona ndĩna ngari ũguo ngĩtwarithia nĩ ĩgũkwama, ngũbocwo rĩrĩa ndĩrona mũndũ handũ oke andindĩke nyumĩre, nĩwona? Kwoguo nĩ ngoretwo ngĩ fight na life na kuonithia andũ atĩ ona wakorwo wĩna wathe rĩ, wathe nĩ wa magũrũ no ti hakiri, tondũ ũrĩa mũru mũno nĩ hakiri. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ acio mangerire ngero, tondũ niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩa mũndũ, na niĩ ndĩaga thigino yakwa, na ona andũ nginya thaa ici kũrĩa kũu kwambĩra ndathiĩ, ndiũĩ nĩa manjĩkire ũguo, na hihi nĩ manyonaga na rĩngĩ ona ndĩkuĩte, no niĩ ũrĩa nyendaga kuga rĩ, nĩ ndamoheire, no tondũ nĩ kũrĩ Ngai nĩ arĩhagĩria mũndũ rĩ, nĩ andĩhire na njĩra ĩngĩ ya gũkorwo akĩnyambararia more gũkĩra ũguo ndarĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ acio anini maraingĩra thĩinĩ wa maũndũ mau, ma kuohagia andũ na mahũre, atĩ tondũ nĩona wĩna wĩra atĩ kana nĩona atĩ wĩna kĩndũ gĩaku mũhuko agũtunye, nĩ ingĩmera tu Ngai amagarũre na amahe hinya mecirie matuĩke a kũrutaga wĩra, metĩkĩre kũrĩaga thigino yao mwene, tondũ o maga gũcenjia matithiĩ kũraihu. Ũyũ arauga ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Tondũ nĩwona ciana ciakwa rĩ, ciarĩ at a tender age, no nginyagia ingĩageririe kũng'ang'ana nacio na nĩgetha ndĩmonithie matigakue ngoro, na koguo no nginyagia ingĩageririe mũno ngerie kũ fight na ndĩna ihenya na kairĩtu kamwe, koguo ndĩ wa ciana ithano. Rĩu ingĩamonithirie atĩ nĩndakua ngoro rĩ, njũke njikare haha rĩ, ndindĩkagwo rĩ, ngururagio rĩ, no nginyagia ingĩeĩkĩrire hinya nĩgetha nao magĩe na hinya. Andũ arĩa maragĩa wathe marĩ agima rĩ, nĩ mamenye atĩrĩrĩ, ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tondũ especially ũngĩgĩa wathe physical ũtekũhutio meciria, we ũbatiĩ gũkorwo ona wĩ mbere mũno. Tondũ rĩrĩ, the moment, ta rĩu ona niĩ especially let me use myself, the moment ndathiĩ ta bengi rĩ, nĩ niĩ heagwo first priority. Andũ acio nĩ marathiĩ magatungatĩrwo wega na mehe hinya na mamenye atĩrĩrĩ, atĩ gũkorwo wĩna wathe rĩ, ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wendete ũtuĩke ũguo. Tondũ ona kũrĩ aingĩ mokaga kũnyona hĩndĩ ĩyo Kibe thibitarĩ, nĩ thikĩte aingĩ thutha ũcio. Nĩwanyita? O ti wathe makĩgĩte, rĩngĩ mũndũ akakĩgĩa accident, aka succumb, agakua. Nĩwanyita? Kũngĩ, ũngĩ agakorererwo nĩ arwara, agathiĩ agakua ũguo. No othe no, marĩ o arata akwa. No niĩ tondũ Ngai nĩ anjigĩte ũũ ndĩna gĩtũmi rĩ, no nyũmĩrĩrie andũ acio mangĩthiĩ magĩe wathe kana mena wathe marĩ agima rĩ, matigakue ngoro. Eh, ma focus na mũtũrĩre na magerie mũndũ ethe ũrĩa angĩka, tondũ ũyũ gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Mũthuri wakwa ndingĩahotire kũmũte atĩ tondũ nĩ agĩa na wathe, tondũ twamenyanire nake atarĩ na wathe wa mwĩrĩ, na tũkĩgĩa ciana hamwe nake, na twekĩte nginya ũhiki wa kanitha, na nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩirwo nake, koguo rĩu niĩ nĩ ndaiguire nĩ ngũrũmia mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩire nake atĩ hĩndĩ ya ĩrĩa ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nginya angĩkagĩa na angĩgakorwo atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, niĩ ngĩigua nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Gũte gũte mũndũ atĩ tondũ nĩ agĩa na wathe Niĩ no ndare mũndũ ndabatiĩ gwĩka ũguo, tondũ ũmũthĩ nĩwe na onawe ndũĩ rũciũ rũngĩthiĩ kũhanĩke atĩa. Rĩu ningĩ wathe ũkoragwo wĩ wa mĩthemba mĩingĩ, koguo mũndũ abatiĩ gwĩtĩkĩra na anyitĩrĩre, onani no ndware kana we arware, koguo ũbatiĩ kwĩĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũcio, wone korwo nĩwe wahanire ũguo rĩ, kana no wende akweherere, kana no wende agũtece, kana no wende agũtige. Koguo niĩ ingĩra mũndũ, mũndũ abatiĩ kũma na mũndũ wake o ũrĩa wothe gwaikara. Itũũra-inĩ rĩa Bibilioni nĩemathĩire ngumo ya mwanya. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Kamau nĩ kĩonereria kĩega mũno kwĩ mũndũ wothe wa itũra rĩrĩ ritũ, na to itũra rĩrĩ ritũ, bũrũri-inĩ witũ wĩ wothe, nĩ tondũ nĩ mũthuri wĩ kĩo mũno. Njiguaga arurumia ngari kĩndũ thaa inyanya cia ũtukũ tũrĩ o toro, akaimagara agathiĩ mĩhang'o-inĩ yake, na hĩndĩ ĩyo nĩ atigaga andũ aingĩ toro mena hinya, no agathiĩ mĩhang'o-inĩ yake na nĩgetha acacarĩrie bamĩrĩ yake, na to bamĩrĩ yake nginya andũ a itũra, nĩ tondũ ona andũ a itũra nĩ nyonaga mamũrorete igũrũ, nĩ tondũ o ta ũguo egũtarĩria, nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno itũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Aca ndingĩtĩkĩra kũhoya tondũ Ngai nĩ andeithĩtie mũno. Niĩ ta rĩu Kibe ndigũkũhitha, gũkũ gwakwa rĩngĩ ndaraga once a week. Rĩngĩ ona thiĩte ũguo rĩngĩ ngarara maita merĩ kana rita rĩmwe thĩinĩ wa wiki. Tondũ niĩ nĩ ndĩtĩkĩtie na nĩ ndutaga wĩra. Ndaikarĩra ngari ĩyo, ndathiĩ ta rĩu tũgĩraga makara Ũganda. Nĩwanyita? Ndathiĩ Ũganda rĩ, ngathiĩ ndĩna andũ akwa wĩra arĩa bangĩte kũu, na rĩrĩa ndaigua nĩ ndanoga mũno rĩ, ndũmaga mũtumia agathiĩ akangũrĩra makara, akandũmĩra turera ĩyo ĩgoka nginya Nairobi. Niĩ ngoka nga supply makara makwa. Nĩwona? Na thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, nĩ njiguaga wĩ comfortable mũno naniĩ, tondũ nĩ gwathana ndĩrethana, hatirĩ gũ strain ndĩra strain, hatirĩ wĩra ndĩraruta mũnene, no kuga ndĩraiga, na ndĩna customer ciakwa mathito-inĩ, Kiambu, Banana, Nairobi, Ngara, kũndũ guothe nginya Gĩkomba nĩ njitaga makara kũndũ kũu. Niĩ ndirĩ ndona acoketio nĩ wathe wake, tondũ nĩ ndĩmũĩ kuma e mũnini, nginya hĩndĩ ĩyo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga ta ekĩrire kĩo mũno gũkĩra mbere. Rĩu mahinda maya ena wathe nĩguo nyonaga ena hinya na nĩguo akorwo ena kĩo gĩa gũthiĩ gũcaria. Nĩ thiũrũrũkĩte macukuru ma gũkũ mothe especially primaries na some of the high schools na ngahanda mĩtĩ na timu yakwa na nĩ ndĩ foundation ĩtagwo Pillars of Hope. Hĩndĩ ĩyo ndeĩtĩkĩra ngĩigua rĩu no nyanjie kwenda gũteithagia itũra rĩrĩ na nyonithie andũ gũkorwo wĩna wathe rĩ ti kwĩremwo rĩ, nĩ ndageririe ũrĩa ngwĩ force ngĩhingũra foundation na ngĩmĩ register. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ngĩ move nayo ndĩna ndĩna wendo wa kwenda gũteithia itũra rĩrĩ. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene ma. Ĩĩ, ndĩna kĩoneki kĩnene mũno gĩa kwagĩrithia mĩtũrĩre ya andũ, marĩ ayuthi, marĩ atumia, marĩ athuri, ona ciana nini, tondũ foundation ĩyo yakwa nĩ ngeragia kũrora akũrũ, ngageria kũrora ayuthi, o harĩa mũndũ angĩfit angĩfit o ũguo na mathĩna maya ndĩnamo ma mwĩrĩ. Niĩ ndĩ ta mũikari wa itũra rĩrĩ, ingĩra andũ a Bibilion Ward, nĩ tondũ nĩ tuonete ũrĩa Kamau ekĩte, na ekĩte na kĩndũ kĩrĩa kĩnini enakĩo, mbeca ciake. Tũngĩmũ boost, tũmũthure atuĩke MCA wa itũra rĩrĩ rĩ, aheagwo mbeca nĩ thirikari ya Kiambu County rĩ, nĩguo angĩhota gwĩka maũndũ mega makĩria marĩa ekĩte rĩu, nĩ tondũ mau ekĩte na mbeca ciake. Ĩ tũngĩkĩmũthura ongererwo mbeca nĩ county government rĩ, ĩ to eke maũndũ manene? Andũ mena wathe no mahote, especially wathe ũngĩkorwo nĩ physical ti mental, tondũ thĩna ũngĩũkĩra atĩ ndũngĩhota ũngĩkorwo atĩ nĩ meciria mena thĩna. No meciria makwa no ũrĩa mahanaga, ona nĩ ta magĩire hinya makĩria, tondũ ona ndĩnjĩkaga maũndũ nginya andũ arĩa me itũra makanjũria atĩrĩrĩ, ũhotaga gwĩka ũguo atĩa? Nĩwanyita? Koguo rĩ, ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ mũndũ wĩna wathe, especially mũndũ ũtarĩ na wathe wa meciria, atangĩthiĩ handũ na atangĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na niĩ nĩ challenge-agwo mũno nĩ one of MPs ũrĩa wa Westlands aikarĩire gĩtĩ ta niĩ. No ũngĩrora thĩinĩ wa Nairobi, Nairobi County kwĩna 17 constituencies, na thĩinĩ wa 17 constituencies icio one of them nĩ Westlands, na nĩkuo akoragwo na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩte ũndũ ũrĩa mwega makĩria. Nĩma atĩ Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo. Ndarora mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kamau na maũndũ marĩa ekĩte, maũndũ marĩa ekĩte o ta ũguo ndauga nĩ makĩrĩte ma mũndũ ta niĩ kana mũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ngwĩciria rĩrĩa agĩire wathe agĩire hinya na akiuga ndegũikara haha, athiĩ na mbere nĩgetha onage kĩndũ gĩake gĩa kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yake ona gĩa kũrũgamĩrĩra itũra. Nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, kũringana na ũrĩa nyonaga mũthuri wakwa ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, na thaa ici nginya ena ũgima wa mwĩrĩ, niĩ nyonaga nginya thaa ici tarĩ hĩndĩ akorirwo active gũkĩra hĩndĩ ĩyo arĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ endaga gũ push mũtũrĩre akinye nginya kĩoneki gĩake agĩkinyanĩrie ũrĩa endaga. Ĩĩ, nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, tondũ nĩ hotete gwĩka o ũguo hana. Rũgano rwa Stephen Kamau Kĩnyanjui kana wa Junior kuma itũra rĩa Gĩtogothi, Bibirioni, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.